ate Ndifei wengi ikiagira o kwagira kana yagariri rwimbo rũu rũkoretwo rũgĩthaka ngari-inĩ ya Apostle in repeat mode all through. Ndifei ikiagira o kwagira no rĩu Ndifei ĩrĩa ĩgũkũ first rĩ nĩ ĩkoretwo na kamũcamo gatarĩ kega na ndainũka ngaigua toro itaramenya kũrĩa ũrauma. And because the chairman has gone through training, niko ndire chairman thaa ici ngĩrĩ mũ DCI mũngĩnyona ngĩhiũka hau mũthaiga all through. No ũrĩa Kiambu Road ĩkoragwo na marima hau ndingĩhiũkĩra. I cannot. Ona kaba thiũrũrũke ũguo na super highway yothe until I find a place to get here. Kiambu na nĩ gũkora thirikari thaa ici nĩ ĩrate mbeca nyingĩ mũno atĩ birioni 10 ikĩiywo no karigwo bara ĩhana gĩthaka, bara ngunderu ta hakiri cia ngamini. I've never seen that. Ũyũ bũrũri ndiũkagĩrĩra kũ? I don't know. I cannot tell. Bũrũri ũratũra ũinagĩrwo SHA NSSF, SHA NSSF, SHA NSSF, SHA mbeca ikaiywo. Mũtambo ũrahũthĩra 100 million gũthondekwo. Wacoka ũkaga kũruta wĩra no ũkarigwo mbeca icio cingĩraitĩrĩirwo handũ cithondeke bara. Now the chairman is becoming political. I am not political in charge, but I have to stand as a chairman and address issues affecting this nation until some of you will open the eyes. Gũtikagira eke mũgũrũkita ngamini eciria na agĩa mental issue agoka gũkũ agatonya festry agaitĩrĩra ndawa cia toro Ndifei-inĩ nĩgetha atũbore. Only to find the chairman's pockets empty. Empty because I don't use cash. I am a person who is learned, who use accounts. For record keeping, I can tell. Ndagorire. I paid a trouser, a suit. Ngamini ndamũcema haha ndona agĩkĩra ndawa icio ngĩmũnyitũkia kumbaco na haha ng'ong'o ngĩmũhiũkia ngundi ya ikai gĩcoka ngĩmũhe uppercut arogotaga magego make haha ona hĩndĩ ndamenyire nĩ magwĩkĩrwo ona tinda gũkũ gĩcimairĩra cipora as if you want to marry her. Na mũkaguo nĩ ekũnyitũkia nakũria atumia Western matiendaga ithako ũkahiũkio haha ũgathiĩ kũhaimba mbũkinya haha ũmũcokie kwao. Ũgetetere ukiwa nimerudisha hii itaniulia kwa nyumba kwa ya kwa medicine.